Ngavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩ athĩte arũgamĩrĩri anene othe a mĩthubarĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu gũkorwo makĩnyabara mĩrutĩre ya wĩra kaunti-inĩ ĩyo mathibitarĩ-inĩ mothe 124 itanya-inĩ rĩa kwagĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. I know we have some of our med sups here wenye wamekuwa wanatusaidia kwa hospitali, and most of you have done a fairly good job kwa kulainisha huduma kwa hospitali zetu, but we are still far, far away from getting it right. Akĩaria hĩndĩ ya kũgĩa na gĩikaro na arũgamĩrĩri othe a kaunti, nĩ athanĩte gũtabanagio icera rĩa hinahi mathibitarĩ-inĩ kũnyabara ũrĩa motungata matiganĩte makoragwo makĩheanwo itanya-inĩ rĩa gũkũrana mathĩna marĩa marĩ kuo, oho kũheana moritũ marĩa magũmagĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ na gũtigĩrĩra wage gũkinyĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete. Na ndio nataka pia na nyinyi municipal managers tusikizane na nyinyi kutoka hapo. When you are the municipal manager in that municipality, I expect that on a daily basis, that hospital being a facility in your municipality, especially hizi hospitali kubwa, our level 4 hospitals, that on a daily basis you make it your business to go there as the municipal manager. See how is service delivery? What is happening? What are the challenges that are in there? Shida iko wapi? Liaise with the med sup who is there. He's a human being like you na ako kwa kazi. O maya magĩthiaga na mbere, kwĩrĩkanĩte atĩ wagi wa ũigĩrĩrĩki kũrĩ aheani a motungata nĩ gũtũmĩte makaya maingĩ maiguĩkane kuma kũrĩ mũingĩ. So tukisema ni wakati tunaenda hii Kiambu Town kama team, mnaenda Kiambu Town, ukifika kule unaangalia, yes, kama huyu mtu amelipa leseni ni sawa, lakini pia unaangalia hapo nje ya kwake kwa duka, huo mtaro umesafishwa, takataka takataka imerogotwa, yeah, because you are giving services. Unaenda unaangalia huyu mtu ako na maji ama hana maji, hiyo mulika mwizi hapo nje inawaka ama haiwaki, as you are moving along. So we are not saying that we are not going to be giving services ati sasa tumeenda kuitisha watu pesa. We will be offering and delivering services on the move, on the go. Handũ-inĩ ha Kĩheo TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Mbogo.